kuna mtu amekuumba. Kuna mtu amekuumba. Back to the center. Back to the center. Todo warere. Doge tuke hedwa ngeko kori horo wa kiratu. Wetana kiratu kihana icio. Ona mundu arututene itina kiratu. Icio. Na gitira hapa. Ne bichare koraiga. Kameme FM official. Kameme FM official. Facebook. Haya. Ni andu igana. Bururi wa Kenya tugitara. Guo ya mahua riu ne guticirie oguo. Mari hagwo tawe. Mena guo teo. Either maundu ni meri. Professor. We mugurira. No. Ogo ti oguo. Riu omenye haria gucagura. We mugurira kana we muici. Ucagura maundu maigana. Of course the muici. Ndaguriro no. Wacagura ki? No ndendo cagure ha. Ile muici. Ona neto tu ne kagura wa ngue no. Aya, ona Facebook no. Ona neto tu ne gukigorerwo. Yes. Ikagurwo no. Mugorire no ndandira kumenya ro wake ndimurie atiriri. Mugorire. My sister ana kiruta wira ngikigurira kana he. Acha. No gori wono mokobi. No re, no ndungigorire. Ate ya sister gorete no. To atindira gakayo tuko mugima amenya ngwira akugurire. Kwanja ni uri ajui. Adiasha ibengi. Mwadi asa ibengire. Ikore. Gakuhuthi andu. Gau no gakuo by the way oga maciringi manini gakahurwo bathi. Gwiciria riri. Gwiciria hari uhindi urarira handu ayene matuka maya manene. Hari uhindi urarira handu. Na reke ngwire to nie ngacokererio maundu hanjira gwa uo muiri tu mukoragwo nake ni aramenyekire ni muici wi gatu nie tutikonyetera koguo hiena muici kihenjo ni andu makiuga ao uraria atia twamenya wa nguori kundu tukumenyera ho tukumenyera twamenya kuria yumite na ndirenda ono ngone kuguru undeherere thiti ya ndu ya ngueyo wetao wetao ndogiyokire muno no koria ndukagaria kumugweta handu tongora ale mwene haga okanyuge guku ni uriganagiro ni uri mutumia ngariganirwo ukanengera uranyona mutumia hari uriganagiro ni uri mutumia uriku akakunjatha to ndeciri gwaku ukorwo wi muikarire muno uroragerirwo na ikuru irari ndurathi kuria nyama mutumia kaini ndingoragwo majangwa aikara ko ndukagweta majangwa handu no ndeto icio tukininire hau tondu no tutwaranite tutirathie wega ni ndirawendigira ni ndohoro wa majangwa na goka rucio ko urari horo wa we tigana nguo ciakwa family yakwa twarekane mundu ikana family yakwa ni ndugitigana na nie wi utakire witu niwe niki urakinjuria mara ndinekira nguo mara ndi muici mara agade gasifu mara ne kobo mara okira majangwa ndwarie ciake ungenyitwo ni thigari ni undu wa kumbori no nduka ukuruta wena wewe ungenyitwo ni kuiga mundu nyumba gwaku na ti mutumia waku ungiuga atia no we nyumba ucio urona tumukirie nyumba ona majangwa ni orete ri no amucokiri ithe ndokira ngwangwite uguo na nyumba yari hinge majangwa ni wao no gathege majangwa ni wao ni ndigire mburi ci sawa ndiraraga ona ndikoria nguku majangwa eko muno ndukagwete mundu ni njikaraga ku githogoro maundu magwa ko barakugia naki tinde hao kinuma hau ati ndi muici urenda ndire na mau ina mamukagwo majangwa ni nura mukagwo yuko wa ndire ndu ni nura mukagwo ni haya reka turekie wira ni ndiragwetigira ai turekie wira abocoke ciuria tumugitariri Wednesday indi ndona uri tukaneirwo nginya igare ringi maundu nginya ndundo na nginya turi na ndagitari reke ciuria icio gagicokie Friday ango he mundu na thena nie ndi na uru nake nie nguteithia mundu oya we na gathina no ri we ndigana na tigana na nie andu na mena bota na guteithia miaka yakwa ya kundara riu ni yakirire o ndakinye miaka 18 kama wana ikuru no ndungigura nguo ya ngone kugura ndungigura nguo ya githemba kiu na nyumba gutire mutu ko gutare mutu no kiuria to ko gutikiri
na uma nduka-inĩ njoreke ngũrie kaĩ ũnyendaga tondũ maũndũ makwa nĩ makũgiaga mũno atĩrĩrĩ mũhogoi ũyũ ndoraga nĩwe mĩaka yakwa coka ũnjũrie kana nĩ ngundaga ona kwĩ mwana wakwa ũkwĩrie mĩaka yaku nothe nĩ mena ciana ciao coka wanjie kũnjũria ndu gĩcokeria ũyũ ciũria why not respect why not also respect me ona nĩ ndũkĩhe gĩtĩĩo respect the old caliber even the kids ona ciana nĩ iheo gĩtĩĩo no nginya ũikare ta mwana no kamĩamũ ake mũthuri ikare ta mũthuri ni wa Majangwa no ũguo nĩ wacokera rĩngĩ ndakora niĩ ndũ acacada niĩ ndũngĩnjikarĩra ta Majangwa ũtetumia ũcoke ũke kũndara tarora ndũ ũrandara nyina ithereko ndakwĩra ũhoro wa bamĩrĩ yakwa ũtigana niĩ to ndirĩ tũrĩa ũhũmaga tigana bamĩrĩ yakwa ngĩakũhe tumia ũgate wacoka ũkaha nĩo mathire gũtirĩ mũrũri nderire athiĩ kũrĩa gũthiĩ niĩ nĩkĩ ũnjũragia Facebook nĩ nĩnjĩkĩrire na rĩu tondũ matirĩ kuo rĩ na gũtirĩ mũtwaragia na nguo ĩyo nĩ njũru ũranegenio nĩkĩ nĩkĩ kĩrakũgia ĩrangiĩra goro yumire atĩa ngĩkwĩra ũngũrĩra ranji mũthenya wa Monday kĩraga ũgĩthiĩ kũgũra nguo njũkĩrĩte makuo marĩa mekĩragwo nĩ Majangwa ngũgũrĩire irio andũ ũinũke ũkaruge na mũtumia waku atinda nyũmba niĩ ndĩ na mũtumia ũtiga ũhoro ũcio Kamau wa Narok na Ikuru nake rĩu nĩ mathĩna atũrehera na nĩguo tũgianire gũkũ itũrangia mũtumia wake nĩkĩ mũtumia wake atũire mũtumia wakwa atũire anegenagia rĩu nĩ Kamau wa Naikuru rauga ũguo atĩ nĩ kũrora mũhare ndwarĩte maita merĩ mwaka ũyũ na karakara muno mutumia wake nĩ arakara gwĩka atĩa ama nimo mathĩna ũbatiĩ gũkorwo kĩndina nĩ ngũthondeka Kamau wa Naikuru arauga mutumia wake atũire anegenaga tondũ Kamau nake atũire aroraga mũhare na mwaka nĩ arorete mũhare maita maigana rĩu arauga atĩa gwĩka atĩa professor yũthiĩ ũgethamba mũhare akĩrĩ gĩko ndwethambage mũhare nĩ gĩko tũtirami mũhare nĩ athiĩ agethambe nĩkĩ ũragĩcokia ciũria na machungu no andũ nĩguo mũndũ anyita point Thomas wa Kiambu Thomas nake nĩkĩ arenda mũinũkaga thaa thita cia ũtukũ nyinũkaga thaa thita cia ũtukũ thikũ ici maingĩ ngoragwo mũtumia wakwa akomete metha-inĩ akoraga akomete hau metha-inĩ aigĩte icembe na hũma arenda kũnyonia atĩa hihi thito kũihũra imwe ikaigwo nyũmba Brown wa Buruburu Brown nake nĩkĩ tũhĩkanĩtie mwaka ũmwe na mũtumia mahikanĩtie mwaka ũmwe na mũtumia wakwa last month aranjĩtie indo ataranjĩtagia mbere rĩmwe aretie ini agacoka agetia mara agetia higo matumbo atĩ na rĩngĩ ti na rĩngĩ tĩri haya nĩkĩ akĩte hihi mũtumia ũyũ mahikanĩtie mwaka ũmwe tamajini agaikaranga ũkĩgwenete njũkĩra na ini agaikaranga higo njũkĩra na higo rũrĩmĩ njũkĩra na karũrĩmĩ gatĩri aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ ekĩte hihi professor mũtumia ena stress weta njĩra atĩrĩrĩ ona tondũ tũrakĩaria ndũĩ gũtirĩga kwaria kũhikania waugire atĩa we niĩ ta makania ngeragia gwĩciria ũhoro ũyũ ngari gwatĩrĩrĩ mwanake ũritũ kwa gũtuĩka wa nduĩki twĩroreire na niĩ ndĩ mũciĩ atĩ ndaugire atĩa ngĩra ũ we ũkĩĩra waugire atĩ ũhoro wa kũhika niĩ ndauga atĩrĩrĩ ũmenye ngari cieho cia ũhiki Kamau wa Dhahabu Brand nĩ arekĩte ũhiki keki nĩ atigarire no tũhũthĩre ĩrĩkũ mũhiki ũcio wa Kamau wa Dhahabu rĩ neti nĩwe wagũrĩte cash no tũkombore waugire atĩ ũhoro wa ngĩra ũ mwaria mwatwaranire atĩa tondũ ũrenda kũmwokĩra we tigana ngaro cia waria we maũndũ marĩkũ mau waria ũrĩkũ ũrĩa wendagia hina kũ
uria wa kumezeaga ni uria mwaririe wako ithe to mwenjeri ni arakumezea ni utakire mwaria tuyaine hakumezei uriku kana nä gwä kä re kä rä te ta waria å rä a utie mwaria tuyaine na niä na ni ndiä nä kä to ndeciririe mwä nake uriku abretha nä guo njärire tago abretha wina rwakue rĩu he okorwo ndũkũhikania gĩikare nĩ ndĩgĩkate Kizungu ndio inaitwa census. Yes. Na kuna ile maswali tutakuuliza. Ndio. Na ndĩreciria nginya hindore tukuo ndio kana tugukioyo irore. Ndio tukuo Na sasa tukiuliza hii maswali ya kwanza tupatie majina yako kamili. Kitabu niwapatia majina nigetaka mufanya rathikiririo nginya tha bururi na mundu wa sabotage wira uyu ni arohwo niguo nigetaka mkianza hii kazi ndio mweke haraka ndio nikule sababu hatuja kula hakuna shida twatinda tumwetereire hakuna shida mzee twatinda tumwetereire ndio gushokerio nani ndirete hakuna shida mzee majina yako kamili Jamlek Emmanuel Kihenjo wake gotona thuguri Jamlek Emmanuel Kihenjo wake gotona thuguri miaka ni ngapi itatarite ya jera ri wacha nitoe calculator ndio itatarite ya jera ndio iguka 70 something okay na ukihesabu mpaka ya jera ndio tuhesabu yote babu yetu ongerera inana tweherie inatone twari twikire tukweherio ni twauma tukiheo presidential kumbuka ulisema hujakula kwa hivyo ni vizuri tuende vizuri haya andika orako njunguko ni orana nisikindu sebetera rigaiti na gucia hau guo kwa ajili kitambulisho yako ijaandikwa tinya tikiandike tutaenda na mwaka orano kwa tuweke miaka 80 no uga atiriri andika 80 ucoke uthiurukirie uga area yo around watoto na familia tuanze na familia una mke wako mke haya mke wewe tondu ranjuriwa wewe ndio hikite kwaje tondu waka wajia kunjuriwa mutumia kwari wewe ndio hikite mimi natafuta na pia mimi nitajibu pale sina mwanaume sina bwana wanawake unao una mke na leo nani ngikuria atiriri wewe umesema hata huna bwana ndio uko na watoto niko na mtoto moja ndio sasa tuendelee kwa ajili hii kazi ni ya serikali kazi ni ya serikali uko na bibi haya na kitabu nikuulize niko na wewe huyo mtoto kwani wahegirwo kigia hana baba mtoto upeanwa na Mungu ndio nilikuwa nakuuliza uko na mke kwani humuoni huko jikoni Changalia huko jikoni majina yake kamili usikii makelele majina yake kamili urenda namba cigana ndio kuri maregire gucoka majina kamili ni mugi mathio moria riko nyetika kungia okay una bibi wangapi ndio atatu no eri nio morite okay asante kwa kunijibu una watoto miaka ono ngoro itari ciana tondu tanyitagira guku eko hana atia muiritu kai murandikirwo mwanjie kuri mekua una watoto watoto ni wangapi ciana ititaragwo na kangwire ciana kio umenya waigoguo ni ukuho ni agima na mekwa othio kamori ona ciana icio ri ni ubati guciuga riu ni wendera thomiti kihenjo no tige ubebere ke ngwire ni ukuohwo tondu ciana icio roiga ititaragwo thirikari ni prophet amenye wena ciana cigana na ni arenda aheo ndawa afangirwo urire agithii kwihingura nda atire mwiri tu wa utana atire mwiri tu wa utana atumia kwari umonete na nda maita maigana umenya ati gacio ati tani tutare andra ujire nishigana wa bibi yako huyu mmoja wasema iko jikoni watoto wangapi ndoko muria kiriko aciange matumage tarwa kuria mundu ari kai menja haya tatarithio horo kazi wafanya kazi wapi tutitinda nayo kwa kameme hata kile ndiye nderoka korogoro kire hata kile ndiye hawa kire gogotire-ini ndiragotire-ini ikira kugia ndejuria kazi gani kazi wafanya kazi gani jikaragia ndo kwa kameme mshahara walipwa pesa ngapi ni guikaria for sure ni urorio hawa neguo jikaragia ndo kwa kameme walipwa
Niria Ken athituka akabanga kaundu uguo. Akishtuka Ken Ngaroia anakupatia pesa ngapi? Hebu ni kugutha shilingi 500 uguo mdogo agaikoroka ningio kaigua ni angutha kido 200. Una ng'ombe? Kagutha? Una ng'ombe? Kakugerete ku. Ithe kiugo gitire haria mwahitukira. Cikoro nĩ cirwo. Mũtirona ng'ombe. Tareke itwambe tume twethe ng'ombe ciakwa. Unaumbwa. Unaumbwa huku. Ndo. Ngui kwa Kikuyu. Majili nimetoka Ukambani. Unaigua hakogwo nĩ kĩndũ? Ngite. Oh sorry. Unaigua he kĩndũ kĩa mũkũgira? Haya, ũranjũria kana ndĩna kĩ? Uko na ngite? Umbwa. Ũragũra atĩa? Rango ni ukugura wega, ni ngukwenderia ciothe. We ukwenda by the way. Seriously, we ukwenda ri wambe wethero space kuria Kamiti. That is sabotage census ya thirikari. Na we ndo wafati gukorwo ukihunjia horo ria mwega. Akiriguo njikaga. Atia? Kwira andu no nginya mataru. Eni. Na mahea ni horo ria kuhiana. Eni. Ciana ni cigana? Watoto wangapi? Ciana itutaragwo kioge koyo. Kioge koyo. We ndo boye koyo. Iria cio ri tungigetua kuga ri. Uranda iria cio kana nginya itoe. Wote watoto ni watoto. Ni Kamanjika. Na Kamanjika kega. Tunaweza andika between 6 to 7. Ni wangapi? Hapa kwa kujaza hapa kwa sanduku. Waandike between 6 to 7. 6 to 7 ni utageciarite. Atire kendo. Watoto wako. Andika 20 kindu. 20 kindu. 20 kindu. Miaka, tupatie miaka. Kuanzia huyu wa mzee mpaka kadogo. Urenda miaka yao? Ni alikwenda kuandika wira. Magikinye miaka ukinyandikire wira. Abu wajutigatie dakika 10.